Makiria ya andũ ngiri 3 nĩmamũkĩrĩte ũrigiti ũtarĩ na marĩhi mwena wa Gashororo Juja, na kũringana na mandagĩtarĩ arĩa maratabania ũtungata ũyũ, andũ aingĩ a Juja maronekana mĩrimũ ya mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru. We have discovered that lifestyle diseases are some of the things that are really ailing the people of Juja. These include diabetes, hypertension, and the other thing that we have discovered is, because we have been running a mental health clinic, is that substance use, depression have come up in this among the population, and those are some of the things that require good health seeking habits. Arĩa mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ makiuga andũ aingĩ marwaraga no makaremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ wagi wa mbeca, amu ona angĩkorwo nĩ mathũkũma ciumaga moko ithiĩte kanua. Ici medical camp nĩ irateithia biũ tondũ nona thaa ici gũthiĩ thibitarĩ ndawa ciĩna goro, alafu nona ũtarĩ kwĩna andũ matarĩnjĩstĩte atĩ SHA nĩ kĩ alaruta nĩ ndirĩnjĩstĩte no ndarigitwo. Nĩ nduragwo nĩ magũrũ, magũrũ ndakĩgũthĩtwo nĩ ngari, no thĩna ũrĩa ndoragwo niĩ nduragwo nĩ nda haha mũno, nda ya haha piũ nĩ nduraga, na nĩ nduraga piũ nginya ngaremwo nĩ kũinamĩrĩra. Rĩu nĩkĩo ndoka gũkũ nĩgetha nyone kana no thimũ kana njĩrwo thĩna wakwa nĩkĩ. Andũ nĩ maikaraga mĩciĩ, ta rĩu kwĩ mwana ndatiga mũciĩ gĩtũra gũkia my sister, niĩ ndakire gũka kĩgetina thĩa, ndakĩoka tũthimagũrũ nĩ ndĩrete mũcimũ ndĩramũhũrĩire ya thimũ, ndĩramũhetũra mwanake ũtũraga haha gĩthũri gĩtũra kĩruruma gakaya koko rĩu ngũmwĩra atũke anja ndarĩ na thĩa, ndamwa tũthiĩ nĩngũkũrĩra ya gũthiĩ hau kĩrĩa tũkinye kĩ, rĩu ndamũtiga mũciĩ nĩ tondũ ndarĩ na thĩa. Nĩ kumana nao thirikari yũrĩtio kwagĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na oho gũtwaraga ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ. Tũngĩenda kũria thirikari na kĩhoto kĩnene methe kana memenye ũrĩa makũhota gũkinyĩra andũ acio me mashinani, tondũ dispensary ta tuge gũkũ Juja citikuhĩrĩirie andũ, ci haraihu mũno na andũ nĩ maraga nginya mbeca ciao cia fare cia kũmatwara thibitarĩ dispensary-inĩ icio, koguo andũ makarwarĩra me mũciĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Gashororo Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.